irauga ati President William Ruto ni akorirwo akioya thirikari tariki 13 mweri wa kenda, na ni maundu maingi muno mari na kana kwari namo kana maundu maingi mari thiini wa thirikari horo wigie utonga wa bururi gwikora we kana gukora we hatikaini. Ni kwari na ng'aragu nene, mathogora ma indo makabambatira, nayo ciringi ya Kenya hari dola ya Amerika ndiakoretwo igika wega. Agika kambeini, Ndagitari William Ruto nierite aikia a kura ati we niekuhota gukorwo agicenjia utonga wa bururi, aheane mawira, ake manyumba na akorwo akiguithia garama ya muturire. No riu kurorio atiriri, mwaka umwe thutha ucio ri president ni ahotete gukorwo akinyaniria ciraniro iria eranire. Anja ni A kana sha irerikana hits and misses on economy, itamburukitio wega karatathi-ini gaka ka mbere no itamburukitio wega kuria karatathi-ini kau ga keri. Economy kana gwikinya mweri-ini wa mugwanja mathogora ma indo mari gicunji kia 7.3 na riu ni maragwite nginya gicunji gia 6.7. Muthikiriria twathie kwa mbeca no uririkane tuna ciringi 300,000 kwa M-Pesa paybill number ni 727272. Dola ya Amerika irugamire ciringi 146, sterling pound ciringi 183, euro ciringi 157. Noguo niguo mbeca cikarite na tugukuririkana